Nĩgetha tũrĩe na tũnyue na Ngai atũrathime. Nĩndanyiha mũno. Thank you. All the time. Thank you. Na ndũkanecirie ndinyihaga. Ngũnyihagĩra all the time. Wĩ gũkinya kana ũtagũkinya Ngai akũrathime mũno. Amen. Karibu sana. Na nĩ njokie ngatho mũno kũrĩ we. Amen. Na ngeithie athikĩrĩria na eroreria aitũ. Yes. Nĩ ũndũ wa kwenda Tuesday no. Na he kiugo ngwĩraga kaingĩ. Yes. Gũtirĩ mũndũ ciaragwo hero. Hero ĩthondekagwo nĩ society kana community yao. So every time andũ aitũ maragũthikĩrĩria makorwo magĩthondeka ngatha. Amen. Na ndĩmacokagĩria ngatho. Ngai amarathime. Nĩ gũtũthondeka ngatha ĩno ĩtagwo Baby Top. Yes. Na iria ingĩ magĩtũthondekeire akathoni wa Mũcomba Sabina na atĩa. Yes. Atĩ rũrĩrĩ rwitũ rũtiagĩte atumia mangĩrũgama handũ tũngĩbatarania. Amen. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ niĩ mwene ona kanitha na arĩa matwendete na itanauga ũndũ wothe rĩ nĩ ndĩ na ngeithi ciaku na Sweet Master na Stacy ciumĩte kwa mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Lakeview wa Lake Naivasha Lake Naivasha Institute Mwangi wa Kasara wa Starehe Mwangi of Starehe na gĩthũngũ ti Mwangi of Starehe Mwangi of Starehe rĩu thomithagĩa airĩtu ũhoro wa nursing mũndũ ũcio nĩ akwendete mũno thengio mũno Mwangi witũ na nĩ nyendete mũno na ngwambĩrĩria haha Father Mũrira abe njuke uburi kwĩ Father Mũrira nĩ hiya kwa mũnene mũno tondũ nĩ hĩtĩirie Mwangi wa Starehe na mahitia manene mũno nĩ ũndũ wa kũnjetha ngaga kuoneka it was not intentional. I would like to apologize na hoya maitũ maria thingi hingo ciothe araika na theru othe mandekere mehia macio hĩtĩirie Mwangi nĩguo hena mũndũ gĩtũrecho Jerry UK mitambo-inĩ UK. Thank you so much Dr. Ken UK. Yes. Eribo wa Riga's Restaurant. Thank you. He mũthuri ũngĩ kwendete mũno wĩtagwo Dr. Apollo. Yes. Akoragwo kũndũ gwĩtagwo Minnesota, I think. Minnesota, thank you. Now he is one of the guys. Yes. My advisors. He's a learned fellow. Yes. Mena Dr. Kachunja wa KU. Yes. They are very good guys in the class of psychology. Wow. They guides me. Yes. And they add me a lot of wisdom. So Apollo rĩrĩa arĩũka Kenya na mũtungatĩri. Yes. I'll make sure you meet him. Oh, thank you. A very strong fellow. Yes. Ararucire mũtumia wake marĩ anini na twana tũnini. I think that a 3 years old lady through cancer. Some few months after my mom's demise. Na nĩ mũrata mũno. Yes. Ndona mũndũ gwĩtwo Wandũ Mwangi Wandũ. Dr. Apollo na ndakamake tondũ rĩu ona Biblia nĩ mwĩtĩkĩrĩtie. Bĩgu na mũno. Tũkĩrĩ o gũkũ. By the way, their chances are made by default. Not by design. No mwĩra wega. Atia kũmaka. Ngoro thĩna. Rĩu thĩna waku rĩ na ũguka kũrĩa gũkũ rĩ. Ndeto ciaku ndũĩ nĩ heagwo mũno nĩ Martin wa Janet. And by the way, Martin ahea ndeto ciaku passionately. Kabekire thimu credit na njeraga mũndũ ũcio rĩ ngamuria maitũ witũ rĩ ndakũhenie acha ndakũhenia ngamuria nĩkĩ ndakwĩra atĩ ndayarĩ ũguo ngoria tondũ nĩkĩ kanjĩra one man guitar one man icio nĩ thũ cia rũrĩrĩ ngamuria one man guitar kanjĩra haku rĩu no ndagĩgũtuĩria icio nĩ komerera cia rũrĩrĩ nĩ kunda ngũtũme ndenda gũthondeka commission for inquiry na chairman nĩ Sweet Master. Thank you. Tuko probe. Gotire ho by February 14. Yes. We had a probe. Commissioner of inquiry. Nengwa members Bishop Muthe. Stacy makoro sitting members. Yes. Reu kogo monda kabe kogea na mwihoko nawe muno. Kwina ruma. Kwina ruma. Itari jekire mukonde. Usipidiwa muno cio dekirite horo cio mukonde. Akiaria na andĩki aitũ igeria rĩa andĩki aitũ kũmũkinyĩra nĩ ndaringire ihiga. Oh my God. No tũgĩtindĩka. Amen. Rĩu ũkĩrĩ na andũ aingĩ makũgeithĩtie na eroreria aingĩ marauga twĩ mĩtambo-inĩ mũthigari gwĩtwo Kamau wa Nakuru County tagwo Kamau mũtega mũnene wa nyamũ. Yes. Kana Kamau wa Karuiro aingĩrire kameme thaa igĩrĩ akĩetereire mageca nginya ndarigwo mũthigari thaa igĩrĩ Nakuru anga twĩna thĩna. Dr. Kamau aratwenderia ngui irio cia ngui twĩco-inĩ ya mageca ũrĩa ũkĩrĩ mũthigari Kamau aingĩrire thaa igĩrĩ. You wonder, I think we have a big problem. Andũ othe nĩ arwaru from all sectors. Nĩkĩrona nginya mũhothi wa hotho andũ magĩcokia ndingĩcokia
Niĩ mũndũ etereire njokie ca. Niĩ njoĩ ũndũ ũmwe. Ũngĩkombora nyũmba mwaka ũmwe, ũremwo nĩ kũrĩha mweri ũyũ ũngĩ, no ĩkahingwo. Radio ndinateraga atĩ no ikarĩte mwaka. Ahingaga tu tondũ per month. Nina nĩ njoĩ kĩrĩa kĩneane. Nĩwonire hiring mũrima. Ndũngĩkora kĩrĩma no ũkomborire. Kĩrĩma no ũkomborire. You cannot buy mũrima. You cannot hire. Na rent nĩ thiru. Mũndũ nĩ ongerere. Others, dollars. Oi, Igwe. Ndingĩcokia. Nĩ rent ya kĩrĩma. Nĩ ithuĩ tuoetwo. Kĩrĩma ndũngĩkũgũra. Kĩrĩma No ũkomborire. no ũkomborire na nĩ thiru. Nĩ kĩhinge rĩu. Nĩ kĩhinge. Mũndũ arenda Subaru. Koguo tũingĩre mũkawa tũrĩa kĩrĩa tũrarĩa. Hatirĩ kĩndũ. No tũcokire metha-inĩ. Rent. Ũkomboro. No ndũngĩgũra. You cannot buy. Too expensive. Ai kĩrĩma ndũngĩgũra. No. Kĩgũro taki. Gĩtigĩgũrĩka. Wethiĩ Sunday kĩgũre wiki ĩmwe. Wiki ĩno ĩngĩ kĩgũrũke. Kĩgũre thikũ igĩrĩ. Thikũ icio ingĩ kĩgũrũke. Kĩgũre mwaka. Thikũ icio ingĩ kĩgũrũke. Kĩrĩma ndũngĩgũra. Ndũkahenio. You cannot buy. Rĩu nĩ kĩene. No ũkomborire. Na nĩ thikũ. Few days. Tũkariganĩrwo. Tikũriganĩrwo. Tarĩu we ũngĩthiĩ betũrũ-inĩ na ngiri. Yes. Wauga njĩkĩrĩra ngiri githĩ ndĩhihinyagwo ũguo. Na thia harĩ ha Mwangi wa Astro. Mwangi wa Astro. Aingĩria kĩnyamũ kĩu kĩmũguĩcie kĩu ita ngiri. Ngiri yaku yatara yathira no ikĩre. Aca. Ithe twĩ comorwo. Sasa nĩ comora. Rĩu comora. Nĩ thiru comora. Ngiri yaku nĩ yathira. No ongereire. Ngiri ciaku twĩ nĩ thiru. Igĩrĩ nĩ thiru thano. Comora. Mũnyamũ ũcio ndũkĩruta maguta na itata rĩngĩ. No tũrĩ. We, tuingĩre neutralism. I support. You support. Mũberethi ũcio ndũngĩruta. Ndũngĩruta ona itata. Na ũrĩa tũrĩ andũ matikuga twĩkĩge uga ngatũrigana ngotuja. No, we are very genuine. We are very truthful. Nĩ rent yanyu ĩthiraga. Manesa silent dictator. No wende gũikara handũ hothe no ũhoti waku wa kĩrĩma rĩ. Weherere. Nĩ kũrĩ mũ waremwo. Tũtirĩ na ũru nĩ kũrĩ mũ waremwo. Ũrĩa ũrahotana nakĩo rĩ ũrahotana tũtithie na mbere. Ũrĩa ũrahotana na gũrũ. Ĩrĩa gũtuko nyũmba ĩyo ndume gwĩkomborwo rũciũ nĩ ũngĩ. Tarĩ mũndũ angĩkwenda coke agũte atue nĩ ũguo. Ũtangĩgĩthi kilomita ĩmwe. Nĩ gwĩthamba. Na tũrĩ ũguo. Unarudi soko. Na hapo kĩrĩma. Ona ndũrabatara kwaria gĩthũngũ. No gĩkũyũ wone ũngĩ. Ũrĩa wa maingĩ. No gĩkũyũ wone ũngĩ. O makinya manini. O makinya manini. Na ithuĩ twĩ sawa. Ithuĩ tũtirĩ toko twĩ single mother. We are not single mothers. We are not single mothers. And never we are fatherless. We have never been fatherless. We have always fathered. No nĩ tũĩ. Na toko kĩrĩma gĩkoma ta maitũ ahika. Wega. Kĩrĩma has never been fatherless. Kĩrĩma ndũgathikĩra. Thingo. Ukiona mũrima wa gopata. Ndagera mĩkuru-inĩ nĩkuo ũngĩhota. Ya kwambaria. Ya nguruma mbare ya Marina. Ya Marina. Rĩu mũthĩ ndagĩũka ũguo ĩ. Nĩ ndĩragĩire na kũmenya atĩ Sweet Master nakoretwo agĩkeni challenge mũno. Agagĩũkaga na shati. Yes. Nĩgetha akĩonie rika rĩrĩ inini ũrĩa ngĩrĩ mũkũrũ. Nĩ gũkũhũthia. Kũhũthia. Ndĩũkĩra ndingĩkĩgeithia mũndũ. Atetiga kaunda. Ndingĩkĩgeithia mũndũ. Ndĩrakĩra senete koguo ĩ. Wereke kĩng'otore gĩaku nawe ũkĩhũthĩre wega. Gĩtĩkĩra competition. Tũkĩanĩra Sweet Master. Andũ nĩo megũtua. Tukutane kwa debe. Nĩciganĩre macako. Sweet Master rĩu ndũrĩ hega. Na ndakorwo kanitha kauga ũrenda thuti yake. You look very nice. Thank you. Very elegant. In fact, ũikaire ũguo tiga rĩu ona wĩ counselor rĩ. Ũkĩyene rĩu ta waziri rĩrĩa atarenda gũthiĩ mĩcemanio serious. By the way. Kana mũthuri ũgwĩtwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa atarenda headache. Atarenda gũthiĩ. Atarenda gũthiĩ. Atarenda kwaria. Mwarĩkia kwaria rĩ.
Kamunya. Criminal. ICC is waiting. I don't think we're on TV. Nadikeria kameme. Criminal. Etukati. No, they will understand. Mekeo neo. Neo. Nigetha okaha ukatuhura neutralism. Itiguo. Karibu. Twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo mageca. Yes. Na tukiuga mageca nĩ mathĩna marĩa makoroka kĩndũ kĩarĩ kĩũgĩ gĩkĩgũthithio handũ gĩgĩtuĩka blunt gĩgĩtuha no mũgĩthondeki na ũrĩa wa kĩinventire rĩ intention ndĩarĩ yo. Yes. So tambe to agree Ngai atũmbire na purpose. Yes. Na gũtũũra gwitũ kĩrĩa kĩgirĩtie tũkue it's because you have a purpose. Amen. No nĩ tũkoragwo na andũ mendaga gũtuhia mũthia. Yes. Wa kĩu tũthecaga nakĩo. Ngũhe karũgano kanini. Yes. Ndĩrathecaga ngũkũ na niĩ nĩ nyendete birds. I'm a friend of birds. Yes. Because I believe nyoni nĩ muoyo. Nyoni nĩ taraika. Koguo niĩ nĩ ngona nyoni nyingĩ mũno. We no mũiguane na Adrian. Wow. Nĩ ũrĩ mũrehe ndĩmũhe ndutura. I have different types of birds. Yes. By the way nĩ mũrĩũka nake. I know he'll have fun. I will. Na ndĩrerwo nĩ ndagĩtarĩ Kamau araneti atĩrĩrĩ ndĩci vaccinate. No tondũ to nĩ nyingĩ rĩ cindano ũrĩa ndĩracithecaga nayo rĩ ngikinya ngũkũ ya mini nyoni ya twendire ndirahotaga gutheca ndahurira ndagĩtarĩ ndiramũria atĩrĩrĩ ngũkũ ici nĩ kũma ciumĩte rwa mũno nĩ njui itiratheceka no ngũkũ no heni matha heni nĩ matha heni aranjĩra sa nĩ cindano yaku ituhire ndiramũria mana mageca aranjĩra nĩ mau yuma njega nyoni-inĩ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ no yakinya handũ yatuha ũguo rĩu rĩatuĩka igeca. So when we come to andũ na mũtũrĩre wa mũndũ ithuĩ human being rĩ Ngai atũmbire twĩ kĩndũ gĩtagwo social species. Yes. Gũtirĩ kĩndũ, by the way let me tell you, ona ũngĩrora thuraku mũthũa nyenje gũtirĩ kĩndũ gĩta socialize. Yes. Ona hiti ona ũrore Animal Geo, yes, you'll get animals live together. Ngai we mwene some theologians na twĩna ũmwe haha Bishop Muthesa theologian. Yes. Nĩ atwĩraga na nĩ atũbundithagia mena Joshua Simon atĩ nginya andũ nĩ mendaga gwĩcirĩria atĩ God lives alone. No theologians maugaga atĩrĩrĩ nĩ arĩa athuri 24 athuri 24 aikaraga nao na nĩ kũrĩ araika mĩthemba ta ĩtano acio mũiguaga mũbĩa kanitha itũ gathorokio kiuga araika arĩa athani arĩa aini na ikarĩri itĩ uga nĩ mamagwetaga araika ciothe me hau haya nĩ kũu tu still nĩ kũrĩ nyamũ inya imuoyo na ndimenyaga nĩ kĩĩ gĩtũmaga kona inya tu. He should add some animals. Tondu gucio niguo athukirie Grace wa Sir James akikara na ngũkũ inya tu tondu ati Ngai akona nyamũ inya na ingĩkĩra inya no nginya endie. Riu ararĩ na mbũkũ ithano cia Kenya ithano arendia inya. So this can tell you Ngai is very social. Ndaikarage wiki ona thaa ici nĩ kũrĩ roho mũtheru ona mũriũ arĩkia gũkua mũtharabainĩ no kwacokire. So if you see someone who want to be lonely no ratic pride yakuga ni ndĩ lonely ja ni ndaikarage ndĩ wiki ndĩ maũndũ ma andũ hena poison iramũrĩa is like cancer cells. You may not know o nginya rĩrĩa ũgathirwo atĩ stage 4 you may not know. Koguo kũrĩ andũ me mathĩna na the one sign ya gũkuo you are having a social problem is when you find yourself staying alone. For one this is one of the characteristics cia depression. Haya. For ungenda kwaje kunuti your friend on a sweet master muko nake kana this daughter of yours waje kuneneja kudrift most of the time reda gukorwo wika locking her somewhere not talking not chatting ukamenya now the death is knocking. And gikugi giki kirahura murango giukaga through depression na nĩ ndakurire tukiambĩrĩria that depression is a monster na nĩ kindu gitari mundu gitangĩnyita ona na nĩ maũru marĩa matari mundu matangĩkora. For one, tugaga oru niguo kurokagira murango-ini wega niguo etho wethagwo oru niguo wirehaga na gutiri mundu utangikora mbura-ini itarakia for some time then icoke gikie nikio turari nginya na impeachment. You find the rich also cry. Why do they cry? Because kwena principles cia natural kana cia principles na laws natural citangĩbunjwo ni mundu. For now no gwetere hanino akoni turicoka ho the principle of
supply and demand. Yes. Kiu ni kindu mundu atagacenjia. Na wandika ka notebook-ini karia gaku. I love the way you do. Kaundu kau ndakona kana mheshimiwa Meshuki. Aturana ka notebook na ni andikaga muno. And that's very good. So no redirikanagia. Thank you. Principles of law or law of the supply and bargain ni kindu gitagicenjio ni no kana no. So when the bargain is high, supply is low. Yes. When the supply is high, there is no bargain. Gutiri na kindu ta kiu. Note that we shall come there. Yes. Thini wa maundu maria mothe twaragia na tukiaria horo wa magesha ma muturire. We are discussing a social life. Kuria, kunyua, guciarwo, guciara, kuhika, guthoma, kurwara, kwendwo, kumenwo, gukua, guthikwo, kuriganira. Yes. That's the end of the story. Yes. No in between guciarwo na gukua ithenya riri hagatagatiri. Nirio tugaga we are in a relationship. Hau ni hodere ndonyitirire. Dani tondu ni mwanake mwega. Guthoma mohoro tucokererie. Kiria-ini wiyumirie muthenya wa umuthi ucamanie na muthuri ugwitwo Gathaia Dennis na Ngoni wa Thoita ni muthenya wa umuthi maumagaritio ni KCB. Back to our bishop Dagitari. Riu ni twacokererie bishop. Asante sana. Right. Before Joke had to my relationship play. Yes. Ni ndaigua wauga ukiriha biru ati Kameme mugakoro peace concert. Peace concert. Muranga. Ndaririkana hari undu ndakaritie muno. Muno. Aya. Na tigano hari ari ngoretwo na andu mananyumiriria kunjira hikiririria. Ndingiukire. Aya. Tondu riri. Ni ndirakuonire na maya. Maya. Wena thurari ya moko maraya. Yani suruari ndefu. Ya jini. Wira ori iguru. Uraheana ngeithi iraregwo. Na ndugene oheane ciakwa hau. Nducio no ndakaritie muno. Yanga ni mwageithio no na ni murwaru. We aragwa kuga nie niki. Ongerego na bishop wito. Gutikiotekeka ate uri ndirikanaga hatu. Wathi hangeiregwo ni ndakohe ciakwa. Wehia wako ni wehia wakwa. No ndiro ni ndari nguicio rekirite. Todi ndakuona ugo matuko mare mothe. I always see you in a dress. Ni ndakunia ngiuria Ngai. Jesus. Kamundu akijehithaga rimwe na ndigage ya Debora. Nikiti mu Debora mwathani. Akona suruari ndefu. Na ni thurari ya moko maraya. Anavikisha salamu. Wagonjwa. Anafikisha salamu za wagonjwa. Badala za sangu ni ngali. Na wewe ni mzima. Ni ngali mzima. Ubuheri wa afya. Zinagonga mwamba. Ultima store ucio uroke. Address that. I will. Let me note. Nira na mariku. Na maya. Ugo. Ndera gaka kwa kira. Gaka kwa kira. No tokona na Tuesday. Ina thurwa ya moko maraya. Si kwa Swahili naitwa suruali ndefu. The trousers. Dida kuona ugu. Ever in life. Ni kirori iguru. Hawa. Kirori iguru hawa ari. Ndungihaica na ngui ciki. Na nake me haha kiandari. Na ndi guku iguru. Na iguru muno. Na ni iguru garuga. Mangitiro thio wao ri. No mone bottoms up. Magitiro thio. Wanyitana. Bottom up pesa fukoni. Yana ale bottom up. Ndi kwaria girete ki. Jehova. Ay. No. Eu genagia muno for you. You are somebody I miss to be with every other time. Bottom up was just cheating. Anakeshe mea uthi. Mangitira mothio moti tiweka. Ikiraga oguo baire wibirori-ini. Ikira ndagwitikiria. Thengi muthikabu wakwa. Uikare ore mu Debora. Riu ri ngukwiraga Ngai atumba ri atuheire guturania na relationship that we must relate. Yes. Na ndeto ici nguheaga horo wa symbiosis relationship
menya ati wiciria ati ni kaundu ati kakwa ni uguo ati ndi Bishop Dr. JJ jikarite ati gathondeka ino ni study ikitwo ihinda inene muno muno and if I can tell you for true ikoretwo a study ikitwo miaka igana ria 30 ate yes 130 years 130 years oh my god igithomerwo na tikaundu atigago kanini ni kaundu gatumite ma professor makoro makiingia mabuku-ini magatueria kuma 18 imagine 1887 1887 niro mundu witagwo Bernhard Frank kanyumbere ya Pius Ngugi 1877 mundu witagwo Albert Bernhard Frank niria andikire ria mbere horo wa symbiosis relationships horo ucio 1878 mo Germany wa wikaga scientist etagwo mycology na we ni mycologist etagwo Heinrich Allen akiandika horo ucio ati thiini wa nginya mahuti ta mushroom na nyamu iria ciothe ingĩform yeast the fungi ni ikoragwo na that symbiosis relationship. So for the 130 years, this relationship has been a study. Wow. It is not about you. Yes. You know somebody the coach do na wahujia kana weke ona show yaku kuriretagwo ni mundu urahura kana ni ng'ani aratema. So kinya ugatuika gagod to speak. Ndokerwo ni ng'ani kana ni thirikari arahura ni kanitha arahura ni warahura. No. We must have the freedom of thinking. Yes. We have a brain. Yes. And brain is so broad. Yes. Everything you see ginya mix ginya microphone ni mind. Akiri cia andu andu metikirire guciria na ku activate what you are thinking. So we have also should have the freedom of thinking and also thinking louder. If I'm thinking loud, you shout. Don't try to victimize me because I am shouting. I'm thinking shouting. If I say love is a scam, then that is from school of thought or where I'm sitting from. That does not mean I don't have love or have never been loved. Oh, you're not in love. Oh, I'm not in love. I'm telling you I'm in love. Oh my God. Wow. Nie ingitio gukwenda reke ngwire baby top. Ni no gwende wagage nginya gwikira iratu. You walk barefooted. I am a man full of love. Uthiaga kinyoka gwithamba. You feel the love is covering. Tawendo wa Kristo. Oh yana iratu. Ukaigwa the love is like my shoe. But now to get such a kind of amount of love, ona we kuheana wendo muingi uguo, you must be a fool to some extent. So I'm not a fool. I never give it all. It's a good example. Give it all, you die. Crucifixion. Gicunjĩ kĩa 94 Desmond Tutu. No ndukanariga no ithabu rĩa Desmond akũrĩ ho mũndũ aiyagĩrwo. Now, thini wa relationship ino ikitwa study ni athomia yothe eri na maundu maingi ni magikirwo ni andu a kundu gugitwo Jeremani ni matwiririe muno na Greeks ni matwiririe uhoro uyu muno andu a Greek na maundu maingi makiandikwo with time ni ndikwira maundu maya nginya ma love lesbianism yambiriirio ku wathire atia I will teach you riu wekuotaga tu na hana complex study ndira kubundithia Electra complex na Oedipus complex. Hiyo ni twacitigire last week. Nyenda gukanukigira ndaririkana nitwererio horo wa lesbianism yambiririo ni mutumia wetagwo Lesbo waikaraga na iritu aingi gwake in that is about 16th the century if I'm not wrong. Maundu mayo rona ati kukorwo ati arume makiaga hinya wa udrume ti hindi manjia thaa ici ati gira ndawe no tukanie neno ni maundu matene muno maguoya wa atumia kuhika that is something called coitophobia a lot of things, even fear of having sex and all that. We will do the study if time allows me. Amen. Na we okoro stiru ndugukoro wakiboeka. Nikiboeka. Ngai ni muira. We have a lot to maundu maya atumia meragwa tucio ni ahehire gutiri kindu ta kiu icio ni igenyo no kugiagiaga na guikuruka thi hanini especially ukinywa antidepressant ni ile nyamu twetaga SSRI selective serotonin reuptake inhibitors they suppress the hormones ile cifataraga maundu mau riu na ithu na ruga ya gikuyu na stories za java tukauga ni ahehire uti mundu ngeha
unungikira kina ngofu kwiria ngai etangireke hehe utire wabanu mayeni it is not there in medical literature no hormone suppressed ugiona gynecologist you are Ready gatheke ne waona ugiona gathenge ndio gathenge thina wake ni kwaga kwaria ma akaregera ngita-ini na ne bundi wa atumia agiro hau ngita-ini yake tondu mundu ari kafundi wa simu na kiandike hau tada masbeas eni tada mamombero na kiandikire kwiyumbura ati ni gynecologist and hand our women tell them the truth. There's no kigokoheha now all these things ndirakugwetera ni iria tiana tumakora relationship tondu either ni ndugu turi ni wira turutithanagia we are village mates kana ni guthoma twathomaga hamwe ni kurerwo twarerirwo hamwe tuciaritwo hamwe itumi icio ciothe itumaga tukorwo nawe he kiria gitumaga turirite ni kuina tuinaga hamwe ni gwaka twakaga hamwe and that's why you hear mundu akiuga mundu ni murata wakwa twatuire nake kayore ari ni ibaya kwako twatura nake kwa kameme kugu ndirenda gukwira atiriri tukiaria horo wa neutralism ngomba ku describe kindu gitagwo the difference between love and relationship. Are you with there? Are you with us? We are together. Love and relationship ici nä indo igä tofauti na haha rä kuma nyamå ya mbere twathomire itagwo commensalism tugithie mutualism na nä å kå ririkana icio ciothe parasitism you are good student tugithie kindu gigwitwo competition predation nä o tå rarä kirie nayo nä o twä rä gä tara no tå kå hutahutia nyamå icio ciothe stage icio ciothe kana crowds icio ciothe rä nä tuonire o ũmwe ä rä a ä kaga ona communalism commensalism rä it's where one species kana one organism benefits na iwe get harmed na ti affected on hanini tugithie kindu gitego mutualism tukigani haria ithueri turafatarania like here now I need you you need me amen this is very mutual it is not even economical or financial it is mutual it is very mutual. I thank the Lord. That's all this one why ona rocio utari hori I'll speak good about you you speak good about me na ndukana makio ni uria mundu ugaga waku wiho ukamakio ni uria ugaga utariho tondu kiu ugaga wiho ni maheni na that's the reason why ni ndetho ya eulogy and I will do the campaign and help me and I invite Catholic bishops and other bishops you know I thank God when I read something and it follows tadu mundu to ciarigi jira kirito kina gwatu ne kwa iganeri kuma twaguruka haria priesthood ri isi kimetenda riu ne nie ndiraria ne nie riu subaru tikogorwo nyingi riu ti mundu murahitwo winda wote you need a helicopter man you need a helicopter man you need a helicopter. Now Subaru can't do. You need helicopters. Marogota papicho. My learned friend, the bar is higher now. But we have to say it. And I invited these bishops and even the PCA church. Eulogy is just a document of lies. Maheni. Todo the relationship between the writer of the eulogy, the author, Nororadoma, na mweneo, hatire relationship. Hatire. Because kiria kiandikagwo na uri thikiriria muno itwaragwo kwa printer ni makona template oka wiragwo o uge relationship yaku na mukui ukauga ni mother, father, mwana, husband, wife, sister. Wauga ni my sister ukauga ritwa iyo ni template thie ikajia kuihurio sister makwa template ya sister kandiko Gladys Muthoni ni mariganagirwo kuria thiini tondu yari ya muthungu magakora Ferdinand uguo githomo ni guoka Ferdinand my sweetheart Ferdinand mukarigwo Ferdinand no the night you died I held your hand in the hospital bed na mundu ahorirwo ni nduthi githurai we know why lie mimi sitaki hizo vitu mwana magasha moru muno ati aholdire ati you kissed me last ko ne mucere wa iro kira buna ndo inukire ukihurukira kwa pressure ya bata ati when I was called to where you are not called na vile si aitokire ukiona ndo yo lies how does one feel ugikora eulogy ya mathiko marare kwa nyuki na ngofu ukamikora kayore kaosh ukoraga mamu wanyu hau kana baba wanyu areketio kayore kaosh hari ngari guthambagirio niho nyamu citereirwo lies
uongo, guesswork. Hiyo ni ta composition nilo kero andika my school. Yes. Oti mundu gichari thukuru ya nyito otiku akiri. Ona he mwana wale twandike horo wa ngui yao. Andika mwalimu kiga tutisia ngui. Na keke mrani ndari horo wa ngui itu. Na itu na ndoro wa miona. Na ndoro wake miona mwalimu njekirira hau nenda hituka. Otherwise ukiona ngui iyo. Now, then you are maundu maya mothe ngobundithitie ri. Yes. Love and relationship. Very different. Need to get very different. Yes. There are people who relate, but they are never lovers. There are people who relate. Yes. No ndagiruga mahando auga wega waku onoriku. Tamaka. Onoriku. No aririe wega waku emukuo in those things called tributes. Yeah, maheni. Right. Tributes na eulogies. No aririe tu ndeto cia maigirira. No endire kuonania how close you are when you are not there. Now, then you are still love and relationship. Yes. No haciaragwo group ino ya gatandatu etago neutralism. Because these people are neither lovers or are neither in a relationship. Yes. Yeah. They are neutral. Matiendanite na madona matikonie but they are just there. Yes. They are neutralists. Neutralists. Yeah. In the theory of neutralism, kuma kuri athomi. Yes. Back 1887, yes. 1877 and 1879. Now, these people who are not counted. Yes. Ndukiuga ni murata. Na ndukiuga ni mwendwa. Na titho. Who is this? Oh no. Nderutajira wewe na wewe mumemerekia wa mari. Wewe umenoga katika huu ulimwengu umenoga. Na sweet master hauli. Na stay so digital. Yes. You can also add me something. Mujira you know, not in love. Yes. Not in relationship. That is not though. That is not an enemy at all. Who is that? Niruhu. You know, kiu ni kindu kihana the poison in your house. Kiu ni thumu. No one ore ngiga dawa gwaku ya umbu. Yes. Dawa yo ndikeruta. Unless you press. Ungigakora mundu neutralist. Ni mundu ungigwa mwena o wothe anytime. Eyo ni ngoma. Araririte na tiriga. Yes. Who will trigger me? So reke tuteke wa kimba. Dale musimamo. Tohithira the baby top. Yes. The issue here is baby top. Her characters, her strides and all this. Yes. Kuri andu mangiruga mamauga ni nguthuire. And I hate how you laugh. I hate how you look. Yes. Mundu ucio agirire kuheo nginya kiheo. Ntondu ni aramenya uria arauga ma. Yes. He bishop umwe munene muno Kenya. Atwiraga I think one of the records. Atwirire I think if it is not Bishop Tumising, I think it's Bishop Tumising. Kwe mundu wahicire ndege kuma Mombatha amukore Naikuru. Agishuka ndege na kiri hathogora akibook appointment. Athire kimura, do I know what I came to tell you, Bishop? Kimura, yes, I hate you. I just hate you. Akimura, thank you. Yes. Akimura, thank you for listening. Akiuma githi. Ucio ni mundu mwega na giro kuheo fea. Yes. Tondu mundu akwira ma I hate you. Yes. Akuna haja. Baby tope. Marori guru. Matumage kinya wekire jini. You are not even free. Mevuto ya long sleeve. Long sleeved garment. Tido. Tiarata. And you don't have relationship. Let's come to Idue Masareb. Yes. What relationship do we have? Now, Dorama to Sabikiaga. Nothing. Nothing. Nede ke orori kurugia. Na no henio ne Claudio. O henio ne Claudio mwere ewere Claudio ne chaga. You'll be surprised. Did ogakora raini ne aguthuru akonegete urenda. Even your mother didn't vote for you. Even your wife. Yes. Ugagetaga tondu twari ginya na ciana hau na ndina kura igiriri. Andu akona ni mavota ri iciko. Te iria cia kamando wa kioi. Come on, we need a commission still. I still need a commission. We have been there. Yes. Na kuna giri 2025 you have influenced a lot. Relationship ya ikaga na athi aria me matatori. Niki? Ni thogora wa kurihia tha icio. Ni thogora wa kurihia tha icio. Wacukothi. Now let me tell you something. Wendo na relationship ni indo igire tofauti. Kindu kimwe ire ni giki. Cihanaine na gikuo. Todo, they are never stand alone. Yes. Yeah. I want to take this as a caption. Yes. Stand alone. They don't stand alone. Yes. Sweet master ni raigu. They can't stand alone. Yes. Wendo na gikuo na relationship, they don't stand alone. Ndegero kama wika. No ginya hakoro mundu. No ginya hakoro mundu kana kindu. Kanodo. Yes. Ninyendete ngari. Nekio ndinayo. Ninyendete baba. Ninyendete baba.
Ni nyendete kameme nicio ndi haha. Nikio ndi haha. Ni kwenda. Ni nyendete gakuku. Na nä wä kä te wega må no by the way wanjä ta gå kå I have several invitations. Wow. To very many other radios. Nä ndä gä kå hoya rå tha. Nä meterere. You know, I am a loyalist. I am not very mean. No, kido November 2027. Nä kamahe. Ngai enda. Now, yes. gä kuo rä gä tirä gä oka gä gika for you to die na nä njå ragia Ngai å guo na harä må itumia må rata waku må no ätagwo Sarä å rugaga må ta Sarä wa ngå kå na nä arugaga magongona-inä ätagwo Sarä kitchen. We were discussing with her mamu wao rä akuire kanitha å rä a andå meragwo twä tware mbere ya Ngai ndokä rire athire mbere ya Ngai biå ake walk in nona hau he mahoya tå hoyaga hoyai na nä må kå heo mathai na nä må kå heo ringaringai må rango Mũhingũrĩrwo. wahingå ndå kaingä rä yes aca å ngä karingaringa kwa Ngai ahingå rä te ya kå ingä ra waingä ra ndå cokaga kå u waingä ra nä å guo nä wathiä rågamo hau ahingå ra mwä re kä rä o kwenda rä u kå cie mamu wa Sarĩ kwahingå rwo rä athire mbere ya ihoya andå magä å kä ra kuma mbere ya Ngai marå game we ndarä ho so nä ndä roragia Sarĩ why did your mom has to get in kwahingå rwo then agakä njä ra mamu wao nä endete Ngai må no they walked with God together hihi Ngai amuoire o ta Enoko you know but harĩa ha ndagĩtarĩ rĩ no igua akua eke gongona-inĩ no ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩka postmortem kana ũrĩa ndeka marũa ma gũkua rĩ gũtingĩandĩkwo atĩ she died praying or she died righteous or she was before God handĩkagwo the reason of death the immediate cause no nginya hako kindu kitoko cardiac arrest invite any doctor here medical doctor I thank God mimi ni daktari wa philosophy I'm not a medical doctor but invite one of them Dr. Gicoke Nderitu Wangui ona gikonyo ona Nderitu Wangui uri mwitahane kada njaga muno a very good doctor Nderitu Wangui kana Kimani they'll tell you kana Dr. Philip kure Naivasha toni tuthiangite nake ngithoma tugathi nginya postmortem they must write cardiac arrest gutiri mundu kuaga thino ona gũire na ndege cardiac arrest ono ngĩrũmwo nĩ mbũri ta ngiumwo na umbu cardiac arrest rĩrĩa ndendire kũmenya why cardiac arrest ngĩkora atĩrĩrĩ nĩgetha ũtuĩke muoyo waku nĩ wehera nĩ wathiĩ your heart must be arrested cardiac is ni takuga ngoro ni undu wigie ngoro ni anyitwo that cardiac arrest ni kuga normal breathing normal functions of the chambers normal flow of oxygen kuhinyirwo to ni kuhirio ni takudina ni takugirio operate riu haha marikia kwandika main cause of death is cardiac arrest ni mandika kindu gitagwo due to riu due to ni hohoro ri due to severe hemorrhage thakame urire muno due to regine brain ya guthirwo muscles ko bro kwaga oxygen in the brain no nginya mareka due to suffocation due to hate was a blunt object no haria kindu kiembere ni cardiac arrest hau riu ni hoturi ati gutire gikuo kiri gioka giki kwiragwo araguthirwo ni ngari ararathirwo arahurirwo aracinirwo arahereire nyumba aragoire kuma iguru aragoire na ngari ni oigwa gikuo ni kindu kiguoya pio na muraika wa gikunda thoma ibuku ria kuguririo ri ni mwitikiria o muthenya kuragaga gicunje kenya oh God so imagine gicunje kenya na hatire decimal gicunje kenya gia thi muraika ucio thia na barathi ndune ni oragaga gicunje kenya gia thi no muraika ni very coward ndangithia ika no nginya gwatie pneumonia gwatie mukingo gwatie cancer gwatie kuheo mwana higo gwatie higo nigetha kurio arorarirwo niki ni higo iramuthinirie niki kiramuragire araheagwo mwana why do you death don't walk alone you're a coward na nikio Biblia uga thina ibuku ria Korinitho wege kuuri ni gutorio utoretio rubora rwaku rukiriha we ni ugutorio utoretio na Paulo agathira mbere kauga ari na ari ithe witu mwire mwetha kamiti ingihota kuona uthamaki wa Ngai ni undu ucio ni nginya tugikue no gikuo ni gitoria na rubora rwaku rutire hinya because death is coward yufu akiuga atiriri na ikondi ici ciakwa ciarikia kwiha ni ngona Ngai na ni ngamwionera tondu by then
andu aria maheaga na indo the company compliances aria matumaga gikuo akorwo na hinya wa kuraga ri Yes. we no longer be there. Yes. Now that was just a subtopic or a antithesis to what I'm doing. Wendo naguo nituke hari guo wendo love wendo nduthiaga wika na ndukanahenio ni mundu. You are loved because of what you have, what you are, or what you intend to become. Gutiri mundu gikwenda tuhuguti oi ndakwira o maituto rokathi ndahita na irima cia tumutumu na cia kaimbaga karima ora karima mutiume na gitambuci wito ni karima getawa karima na gitambu ona karima mutiume na murio wanda irima cia nginya murio wanda gutiri. Whoever tells you I love you, ask him or her why. Yeah. Niki unyendeire ki then at this ni ugakora riu haria ndirakwira ground itagwo neutral ground. Yes. Ona kwire tamenya uguo mimi nakupenda bure maheni lies. Hemu ndirikite kunyandikira gwite bishop nakupenda bure gemo lies bure pana ugo uri urenda ekugate dental thank no handsome thank nini glasses thank Hapana. Asha. If someone tells you love you, honestly, say ulia mundu why? Ati hivyo tu. Aje. He kindu kira kiatuma akwende kironekana maitho no menye kuhuna kwa mundu mumbe ni Ngai ni maita maingi muno. Na uhonio ni gucama? Yes. Kuhuna ndirauga satisfaction. Yes. Satisfaction can come by kissing. Yes. Smelling. Seeing. Hearing. Yes. So audio ungimuhutia uguo mwire no akuguthe no the audio umwaririe tuciugo cia wendo. Yes, akahorera. That's why we have data platform chetagwa imo. You can marry through imo. Yes. We ukoragwo Canada na ni ndi guku na tuhikanitie guku iguru riera-ini. We are married. Ona tugwika maundu mothe make hiko marike horo thira irau kona wada tumundo cia te mwiri undu dendaga I don't want it physical ona kapa mwiri ati niguo arenda ethi uma hau njo ure thimu na mwi hamwe andu acio very audio ona mwiri ati ngakwendaga ngaki wanje gutamburukia moko maku amenyerete imo njua gutamburukia moko maku iguru riake ti guoko kwaku kwi wira-ini maundu make mothe ni mekurugama matingirugama unless ume hau njo hure maundu make ni mekurugama mothe thiure thimu ekorega thike no hure mau kwendaga no twikira handu not direct, don't touch me audio. They are very audio. Yes. They just want to hear. Na wamuhurira thimu ni mukenu viona no arare tu guo nginya mbirigitini no ngiuka hau so dry and worn out and so disgusted. Hoi Ngai. Ndukarehe moko maku mwena ucio na kuri angi nao until they see you maitho mao nimo mafidaga fantasy. Yes. Na emotional emotions ciake. Yes. Biologically and scientifically. Yes. Ni kuona na tungikuhoro wa kuona ri ni tuguthi horo-ini wa kuigua and let me ask yourself. Yes. Niki gitumaga tukorwo na ndagitari umwe witagwo ENT tondu ni ear, nose and throat. Ear, nose and throat. Yes. Where is the relationship? That's medical. Let's tumiagio haha riu ta therapist. Where is the relationship? Tweherie ndawa riu. Yes, tweherie mithaiga. Ha gucama kunungerero na kuigua na mimero. Na mumero irokanira ha. Ati nginya ndagitari ni umwe. Yes. Actually ni umwe. Ni ndagitari umwe. Wa ENT. Surgeon. ENT surgeon. Yes. Reka riu tugiuke na ithuĩ haha tutuike ma surgeon. Yes. Therapy. Tumitue analysis. Yes. Just tuke experiment. Yes. Mundu uyu ni kuigua iguaga kiria igua gika affect mumero kana ni cama iguaga gika affect matu kiria kiiguire na mumero ri gigigukia gutu kana ni kindu anungirirwo nikio giathukirie mumero
okay breathe reke wena homa kana kindu anyuire gikihinga maniuru yes and you know iniuru na kanwa ni nyitanu yes ona reke ukikorwo na thina wa kihoma gikihinganagia mundu uhuhie na thiini you get the mucus down your throat yes they are together na nikyo ungihuhia ukinyuaga no tware riera riu thiini wa airwaves yes kana airways block igwo mundu nginya ndu makuaga ona riu aya manyuaga ovyo ovyo coka komerorete kana iguru arohitia tahike Jeram airwaves chothe cia hingura komete handu no nginya thoke gugikia makua 5 hau 5 ini ndara mahinguraga mbere ngari cia mwiki no mona mwiri matatu cia mwisako ikiuma ndo we mwisako ona vote vai vote po mona ona hau jira maziwa ngari cia rukagina rukagina sako na nazigi paradiso na zamzam eto tirike ikameme gaka dugatuma kurukire guku ndira unde mbiri oye mwetu tobeto zokere kuri andu ya arevi ne makinyerero munyamu ni utiri andu are msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu, adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Right, gathaia Dennis muthenya wa umothe kuria gwetagwo kiria-ini mena ngoni wa thoita ni undu wa KCB Mavuno T loan ndukiumirie umenye maingi megie urimi ngombo cia macani na maundu matiganite kuria kiria-ini mogithi-ini uretwo tuvune KCB tu Mavuno T loans maundu magoka wega Bisofu atedo marokotagwo 5ish 5ish tondu riri kiria rarite ri keuma ndaki okana guku giacoka giathi kihinga airways na danakoma wega yes now I want to bring the people to understanding yes thini wa kuhuna kana kiugo kiu ni kiraga gia gikuyu na ndirugwa satisfaction ndio kana sweet master na better word kana kuiganirio ni kunungirirwo yes we come even to maundu mange guguthomithia muno ngai ahe hoti ucio yes maria matumaga ngoro ya mundu ikene ndakwira either ni kucama kunungira kuona kuigua yes then it can be poisonous what you hear yes mundu no ke haha aguthukie ohoro-ini wigie nie na kuhende to nyingi ciakwa mana mato nginya wone ndiagiriire gukorwo in any relationship with you or even near you na mnojirwo ndeto cia wakirumba jigwe I cannot even allow that girl you feel disgusted na andu ingi mathoire mundu I'm telling you they have no reason yes makorirwo nio methina wetagwo neutralism yes because neutralists will always follow in any way yes mahana ratiri ratiri ndiri hakiri aca ratiri ndiri hakiri kogwe kindu kia wana thi ino niyo na nie ni thoire ratiri I hate that with the passion masa iria cia tene with the passion kinya ici digital kwa ici digital ni cio hand I hate it with the passion nie na digienda maundu mau nie na ratiri I hate it nie laginya ngai he handu gothe ni fukuria thimo ratiri yako hena ni kindu ki magigi hariwe kila kitu boyeke ni ratiri ri ni nginya kindu kiwi ikaraga oguo mwena umwe ni disabled mwena ngikara ruhi you see mwena uyu wa disabled niguo igagirirwo ihiga mwena ura wakora ruhi ni kindu o giothe ungienda guthima anything ona takataka ratiri ndiri horo no uririrwo igirirwo nyama igirirwo mucere igirirwo ngima igirirwo takataka makoro ma ngui mahinde ma ngui kindu giothe iri ndi na igaikara uguo ratiri ni kindu very very useless Shenzi yes Shenzi anything tawecirie mundu wi mind ya ratiri cio ni mundu useless very useless ma tondu
kanyamaka akunurite o uri ndika na kamera nira kuona ekuonete muno gathani gaka ri no goka kaigiriro oru wa baby top ma woe ihiga ria ma tondu ihiga riria rirauga we wa kilo 20 no kanyamukaria takataka ciaku maria waneka kuria wanakorwo magaku iguru uguo wakorwo you are just wateitwo muthenya umwe ni muiganu unyuirwo cai ofutwo nginya wira. I tell you. One morning wero must go. JJ must go. Na nie nginya kanitha wa priesthood ukirora kigongona murango wi hakuhi muno na mathabahu. Tojikara ngiroraga kungiuma nie ndiracomokera hau. Tondu cio mangocaga dadi witu my lord bishop the goat Zebu Muhesh bautaginya Zebu Zebu dada Jetago Zebu araine go weta Zebu jetago Zebu mwenyewe the goat ati Zebu ni ng'ombe ya iguku ati mai mayeranyu atimo to tindo gitengenania nayo wenyua maya macuba maya manyu to 1980 mukuru wa Kaimbaga hari nyitanira na marewa ni Zebu ikiiga iguku-ini baweta guo itikijukaga ha unitari na notes toka ni Zebu no ni korwo ndorete tondu ndaikothi no mero athuria kanitha no marario na ndeto ciakwa ni ndi kanitha munene muno onire ni tongorwe na mwiri twitagwo Eliza kana Liz wa Jeremani ona ku ni ndokago ngaikia ritho tondu ndina no harukire auga ni kinjikite na gutire mundu ngikurumirira age uru gutire mundu utari thina nikio nginya State House kuri kioro State House kuri kioro tondu nginya their excellencies they have something called waste. They are excellent. They have to excrete. They have to. I'm going to happy to eat Hey. What the mortal na nona goja excellence ni yona na kia muno nginya kuri athie ni akuagirwo ni kuikaine ni mundu wikiriire wikondu cio kaingi matitigagirwo cio ro ndocio the excellences ke he ngari kuete undu cio tu to mundu cio nena thuti na misinga na jesi no ari kuja handu na hinga na ko very lonely athukie thura very lonely kandagira rakiuma ona ndakini ndi bodyguard na ni hoigwa mundu akiuga ndathi gwiteithia ndurani ndikinya ngai ndurateithio nini one ona muciari ne gwiteithia you help yourself alone even in the church ginya Rome we have where we can extract the waste right gutire mundu utari giko pati ya kujohi ngari ukaga kuwete eni haria kiria kiuru ukuwete umenya ngari ile kiria kuwete ne githeru gikuwete nundu wa uru uria withiini waku ni uri ruta uru ucio that toilet it's clean we niwe na uru ucio wenda yaku nikio rifatara uhingirwo handu no tuikaranga hauge mundu uria muruka magaha na gakuaga gataga kunungia wega nio igutikorwo gwikwega muruka magaha oni hare kuruka magagitonya ungiaga kuria utinde uikarite oguo teguthie hau niho thina wa Kenya waumire uria wa Kenya Daniel Mukurino thina waumire ndamura wakango koria Sofinga kuruka magoha riu thina wa Kenya waumire hau urona reri waigana my god wa Kenya is about 8 kgs and counting decimal 349 riu ungithio handu hothe ni hari ona mikawira igoro muno no wonaga lavatory. What we do, we try to give those houses good name. Lavatory. Gents. Loo. Tilu. Bathrooms. Tilu. Then kioro. It's a toilet paper. Ni kioro. That's a toilet paper. Tika go tido get the loo. Ladies. Gutire. No hari. Ni undu mugikuyu gwetherera rurimi rwa kuruga tuika so vulgar. Kwe maundu tuhithaga no ni tuyu ria metagwo ona gwiciega turi ona cio mire itu ni tuyu marito macio maguciaro ona makubatithio but we don't use them ndukona kio kiri ndurika ni kuga njira yo ciari njira ya bata munene ti njira there's no way kuna majira yenyewe lakini hatuwezi kuyanakili mbinu ya kusafisha lugha tu hatuna haki za kunukuu
Kito copyright titu tunayo. Ena Mugikuyu. Akiza kunuku. My God. No na riu maundu magethero matuike mega. Yes. Taru na ngirora ona ngoma Te maka neutralize. Ko neutralize. Na guku nuku thina gukagira. Munene muno. Never live with the neutral people. Ando matuaga matire mwena mari. Understand you are human being. Wina mahetia ginya nda yaku kiria gikuo ni kindu kinungu muno. Yes. Ukiona andu makiria chomo hikini. Kindu gia keri kwa gukirio kwa njerera mcia rugamaga. Na leo Nyondo amaondo make mwere mari kuthina oyo wokira ni irio mwaria. So why you inducing a problem to you? Yes. Todo after 20 minutes chomeo ego itaka ginya neighbor na manioro kuria ego kurwe kinuga. Let me tell you, it will involve adwanema the pollution. It's both water and air. There must be NEMA license. Kaitha ikarathirai Chomeo Ukoro murigo muru muno. Ukore kiriko ya NEMA license. Yeah, it's licensed. It's poison. It's poison. But edu batida guthondeka uguo. Ati ginya muhikiriro muone na neti. Siro nya kuita indo njuru. Siro mwiru ucio. No riu andu batida gwitikira. Human is to error. Yes. No urenda gwitua neutral. Tidi mwega nyakiego uyu. Ni ugakorwo thina muno indo icio cikoro neutral. Taru no ngira meri mwire nakora na keri. Yes. Ona maundu maya ma gayism, lesbianism na infections. Yeah. Nyingi muno ri ginya ukorage taru I had a case na ndagitari murata wako ito Hiram wa kure KU tukigeria ku discuss Yes. he condition ita phimosis ya kahanaga kahiri njira yo ciari kugia na thina at a very tender age and one of the surgeon advised me the gutire treatment the only treatment is circumcision. Now turenda kuria tiriri to twina discharge kaide tukena discharge na mwaka kana iri na gationa ni twana ko kimwiri mwana wa miaka 5 ni aragia thina we want to know athondeki towels are they serious are they keen kuri ciana citu na thirare ici na tutura tunyamutu ciana irekirwo na tu daipa ni ngere wega ni cigirirwo kigerikane cira turwariria muiritu wa miaka wa mwaka. Yes, doctor say no cerekanaga kairitu kena hormone nyingi cia nyina na no karute ginya iria no onekana ka wiki gireka nyondo cako kiuma iria kana na kena discharge ta mutumia mugima. The doctor say with the time hormone cia nyina cia nyihari ni economize but in some conditions that we are handling now ni condition itari hormonal. Yes. Now ni todo wake we even as pastors, clergymen, parents and teachers, we don't talk the little things. We are neutral. When we come to politics, church should be neutral. Agao should be neutral. Journalists should be neutral. Kanitha wagiro kuhoera thirikari ehoera ici makiria kanitha koga mwathani rathima irio icio marie makigaya na mbeca makigaya na iwanja makigaya na fara na building tuhoere mikorerie mimi siombi mimi niko na nyinyi bumper also pray tukuhoya turite ithuothe tukuhoya tukiria zote ati muri fara muri thukuru muri healthy muri education muri health system muri mochari muri iwanja ati na kanitha mwagirwo kuhoya iyo turege ngai he andu aya appetite twi neutral maikurukirie kuria leo hinda na ithiru ria siasa cia Godfather na mikwanjo na ndandungu iyo imepita hiyo siasa Godfather na ndandungu na mikwanjo hakuna na gutire kanitha urahoya. We are facing you, all bishops are out. Yes. No anyita hakuna kuwe ati neutral tukuhana ore nya kiega kia ndui wega ucio warire karigu ni uriuria muthuri mugiku ni kuga atia uriuria kigoci wa imiri kana kamitha uguo ni kuga atia leo ni ndingikorwo hau mimi kwa pande nyingine nasema ukweli na nitaendelea kusema we should not be neutral. Ona kone mucie gwaku you are feeling you are not comfortable in the relationship, don't be neutral. Ate ni ndiaragia ni ndienda bara ina ndo ikimeteka silent listener guthikagiriria no ngoro ndi silent why tondu waria nikio gwikwo why are you silent oguo we uthikagiriria mena yakwa yeri negative and positive ukiraga nigetha ndukero ni urani support ukiraga nigetha ndo associate nani. That's why you keep off talk adeka
when the Riggy G came to my church and said, this man is my friend. Yes. I have to show it off. Yes. I have to showcase. Yes. No. Many friends I think, oh, nani kore murata wako, no, niye gorogodio a distance. Why distance? Aria. Do you too? Neutral. Why should you be neutral? Are you a private part? To do na go na maitho ma mwiri. I love you, JJ. I love what you do. Or I hate you. Or I hate you. Yes. Or you tell us you are nonsense. I don't like you. It's boring. Tira Keruba, you are not on a dukowe mweru. Say yes or no. Ona dukorowe mweru kwa jo mundu muiro pio. Ni ko distract yo. Ona ni to korea wakeirwo. Ona wakeruba ona juriti yaku. Ali at least aria. Oti kuga ate o de how talk uga de mweno yo de muhonoku ka de muhonoku. Yes. I love you, I hate you. De mugatoreki ka de mu sacrament. Simple. Na dire muthuri. Dire muthuri. Kano nene dahi. Na mwana. Ona ndahikite giteo. Just say it when necessary. Yes. And you know, even generally kuga dikere virgin. Yes. Kuko ke mundu kino ayurerie. To kinyo taririe. Tadora madia ko yuria mafuku ukiuria wena ukorio name ukandika Stacy, age 25, sex twice a week. Dororio guo. Sex is about gender. So kuma do tarafatara ko explain. You say I'm not a virgin. Yes. That's it's okay. Ira nira kukigana kaidikire mwana ke. Atumio thina mamenya. Tokinya ndari. Yes. Karugendo karia giukite. Neutral ne kuga atia. Neutral ne kuga ni mundu moru, ni mundu ukituika murogi, ni mundu corrupt, ni mundu is an advert. Ni kindu kireta ngatha kigurwo any side. Yeah, ni kindu gietereire a buyer from any side. Mwena wao ruwa gioka no amogure, mwena wao yega gioka no amugure. Kuguo kire gikwaragio giaku neutralist no arie ene. Kana orage. Na neutralist no induce fear. Todo ne adramuga kone ni tirorio ri. No na kone ni goragio. Ni ngeuga wiki atirire. Basi ti yororio. Yes. Na nikio niramenya ti yororio. Ndugikire. Na ni mundu ngiko insight todo athia mwena ore ngamura mamu anyu ni muuru akuraga aciari menda kuhuru. Mugutheiru. Aciari. Kamundu gi ore muciari. Nyama ndamuhurire iru. Ndamuguthire ikegere iru. Mukoro aje tigirite tatu. Neutral. Na mundu neutral. Arenda guthi mwena ucio rito niwe wiho. Ona mutumia kwa manga gere tukinyaniti na mama akura ndumuhe thumu. Morage. Ani gitondu ina mbia ari. Mutumia riba tiuraga wona kahiu. Mugurire ngari no itoto Kenya. Ndagithina wiki ithatu. No muigire handi we akari bank. Akuragwo ni anake makimioya. Gikuwe biri na choro. Te mundu kamenyo na DCI. Te mundu mataro. Akura muthuri thai. Tumia mendaga ugi. Ni mundu uyu nyakanga neutral. Neutral. I'll tell you more about them. We have almost another 45 minutes. Yes. Kira giatumite mwarimu twe thukuru atwire age gutwira maundu mothe atwiraga karuba toinaga head, shoulder, knees and toe, knees and toe, knees and toe. Tugacoka riki head, shoulder, knees and toe, ears, eye, nose and mouth. Kuma mouth nginya knees ri guku ni kwao. Why did teacher intend to tell us the area is covered by who? Is it a grab the lad? Kana ina ndani? Kana kuna kwa ndani? Who is there? And meta kina tukero no. Neutralism. Ni manite. Adoa ne adoru na no nginya tutige twa manina ni maku acio neutral people. Nyakiega. Wima. Tugucokereria ko his grace. The God himself. He himself. Eritwa ajira etagore Zebu na riu tuma Zebu atutwarite haria ha neutralism head, shoulder, knees and toe. Ore ototigera tutikiagarara au. Eure. Yes. Tutanathia hau he kaundu kayumiria.
umuthi andu aria neutral ni ndanjia kumona makiaria to ni ndona mundu guturirie ni yang koretwe neutral Dararia. Riu ni araria ndona chairman wa Partners Priesthood Fellowship itoko mng'ang'a wa bathi ndona Saheli udini administrator general wa Priesthood ndona Reverend Mwagiza Kayo na ashirika ke maiganona Nyaria ni gatitro tanu ni ndiciregete andu Priesthood ni mathikagiriria but they are neutral tutiendaga niĩ ndiendaga kuoneka muno tadi maundu-ini ndiri maundu Alex Jamii peshori ucio ti neutral atorite na ithuĩ vaya mbovu ona Professor Mang'ori ari omuthi why should you akorwo nĩ ũtwendete tell us yes for one emotionally tukuigua wega we work hard akorwo ndutwendete twire tucenjie ni tukuthie tuikare the turore nĩ area-inĩ ĩrĩkũ ni kuturatera ikinya na twambe tucoke twambe tumenye kana we wina thina tondu wa mĩonere ona kuga ndũnyendete na we wina problem niwe urona mũrwaru tondu he mundu worite maitho ahingũka akiona bunda na makiura rĩngĩ rĩu otuire ũyũ bunda tu ero kundu kuu kuinirwo koria ta bunda ira twaria twarugirwo koria ta bunda to no yohi riu no tucharite you know very little riu ni tukwamba tuigirire ratirie no how are you exposed who have you been with where have you been what do you know what is your problem and why ndirabatara ku justify guonithio re ndi mwega kana uguo kurandikitwo wakwa tiguo I don't have that time tondu one thing mundu na mumene muno no cambagio muno mitambo-ini na ukagirĩrwo muno angĩkua o ũguo arumagwo noguo rest in peace cingĩhaga tata Iban man akihuruka ni uri akindikirwo neutralist ni oma ko hau inge magegutindika na ni ndakwiririe undu umwe kuri andu methina wa mutwe na ni ngwenda gukwira uhoro wa kindu twitaga BPD na turi o hara head shoulder ndirikanaga head shoulder ni seto ni ho turi neutralism ino BPD we call it borderline personality disorder borderline personality disorder it's a disorder. It's a disease. It's a mental problem. Na muno moyo yambagiriria at middle age. Kuma miaka 30 guthi na iguru. You may get to that. Na nĩ tumaga mundu akona maundu ta matano. You are not to be able to decide. It deletes the word no. And the word yes. So you don't know where you go. Koguo uria wothe ongirwo. Na no noge niwe taruri. Maundu tu ni expire. Utikiri gitari expiry date. Kira hoyaga ni kihiko haria murathi kwanjia kuboanira ri mukuru muri anogu inyueri mutikanoganie minyueri muri anogu na gutina issue tondu riu ri miaka-ini ria Biblia yugete andu maheo njohi he mundu witagwo riri Reverend Muhuhu ni father wa ICK St Michael Banana na njirite guthikwo na muthuri mwega muno ni uri mwita rimwe kiroko father Muhuhu acidiko ni wakitagwo Royce atwiririe atiriri njohi ti yanake tondu thimu yugaga atiriri ni heo acia kuru aria makirie gukua tondu na nginywa komeri ndari kindu egwetereirwe ke ndari na matanya ndari mwana arathomithia mundu cio ni aheo akome athineka ati no cio wi no chungu mutumi ucio ni angenirie muno if there is a lady I love to listen to such a deacon now miaka iyo ni hoyaga ihiko ikinye hoya both of you are bored ona ni urika gocio nginikiekaga but if it happens at middle age kihiko kia miaka 30 between miaka 30 kinya miaka 45 hagie na mundu mwe wage na kuboeka in any way ndagike kundu kuu ni kugia mathina maingi muno emotional disorders judgment disorders mucene and gishabanio na ni horo na tukigana maundu metagwo homicide suicide femicide na mundu akana kana kindu gitagwo kweherera guthengera kiuraruga guthengera fiu omission and you na kugiukara ukatengera na maguru kwi kundu mundu atiga nginya nguo ugathie fiu na ndurehugura ukaruga nginya ibanda ukiraga ngai ndaruga rui nurika kundu ndemethio-ini ati hau uthiete monake no ho ithuĩ twatũraga na tukiuma twetaga mwathani na mihehu no ndirikana he andu kina mundu athiĩte kumura city master ngai no mundu aiguaga ucoka wanyitũguo kauga switi tamenyana nĩ citimate kũhe ndeto ciaku ekuja we womanizer ga we maninizer ndũrĩ to womanizer ko kinya maninizer we eldanizer we youngizer andemethia kuinĩte atia
hau thiete mwanake no ho ithuĩ twatũraga nĩ ũtarwo we nĩ kuugĩrĩrio ngai eripo ndutiga gũthi kĩguarũ ndutiga kwambata mwena wa kĩguarũ eripo sa ndũcokerie gacĩ ũkaika ũrĩa ngũrwe ũramugĩrĩria ndũtige tũikarĩte sofinga ndũregere gatũndũ rĩu tũhoyaga na mĩheo heko nĩ mũndũ aingĩraga kiuma igua ngai mũitĩrĩrie toro nĩguo narĩ ngai narĩ tunjo hebrahime wakinya nja ũgekanũrĩra mũtharaba kahũmũka rũcio kona station nĩho arenda gũthiĩ ũkamwĩra ndĩrarĩ hau nakiumarĩ ndagwa karothario na mũheo nako gakauga tigithia let me try my luck nĩũkona we ũkiuma hau ũgakorwo kinyangĩtwo nĩ ng'ombe now thĩinĩ wa mũrimũ ũcio wĩtagwo borderline personality disorder ũambagĩrĩra middle age kuma mĩaka ya 35 gũthiĩ na hau and it can come ĩkũimia decisions you are never aggressive at all but you can be impulsive to be impulsive na gĩkũyũ nĩ kuga no ũtue matua narua no decide gũtheca mũndũ na kahiũ no decide kwĩyũraga no decide gwĩcinĩrĩra nyũmba no decide kũhe ciana thumu no decide kũhe ciana tigana na kĩhiko kĩu na wĩke ũndũ ũtarĩ mũbange ũndũ ũtarĩ prior meditated when you are in a borderline personality disorder you can become neutralist such you have no na ndũkĩhota kwĩra mũndũ thiĩ na ndũngĩhota kuga ca tondũ ndonaga nĩ makiragĩrĩria twana tũtũrĩku twene tondũ wĩ gwakwa na twana twakwa nĩ tũtũrĩku tũringanie karokaga wĩkare na kĩmĩrongo kĩra wece ũkũhakĩra nguo rĩu ndĩrenda kwaria atĩ ũtuĩke wĩ mũgeni mwega nginya ũthirũkege na gĩtĩ ũguo ndũyũ na kanitha kwĩmana ta mau kĩana kiumaga nĩkugo gakahoria amplifier nĩ ũhunjĩtie na kona nyina theka atĩ mwana ũcio nĩ mũgĩ ngai rĩu ĩciria atĩa ahoria ũyũ kĩana kĩu reke ngwĩre kĩngĩkorwo roundabout hakuhe na farmer's choice try my microphone anage kosia kwa itire ko niki uroka kama huje tu kona kiana gyoka kia munyita mufuto higa ikaje kuga no na ngai ni amwanika why him na nyitiro ne kana kawaithira muithirania twiko muthai kana kahithie kaimire ko twiko muthai thuothe na rendira tũruta nayo tũithuothe nginya mwene kana akimara ko kenyita wanjuko nari reke ingiro nĩ roho wa mũtitũ nĩwona agakunyita mankus ndanathi gwĩ Zulu ndanathi kwĩ mũturu wa mwĩrĩ nĩki harĩ ũndũ Ngai arauga muithirania tharia rĩu wĩyumĩrie rĩu ona nĩ tũrenda kũigua mwena waku nĩgetha tũgĩe na balance reporting Ngai maũndũ nĩ maingĩ gatagatĩ-inĩ kau tũtiaikarangire kawanjikũrĩ gakĩũka gakenyita let me tell you mathina nĩ maingĩ generally those people who have a condition called borderline personality disorder nĩ marĩ thĩna wa kũingĩra to the neutralism na they judge by heresy ũrĩa maraigua waigua ici cia karango ũguo kapiki hau mũndũ ũngĩ angĩũka message comment irumĩte karango rumĩte hauke mũndũ mauge karango nĩ ngenagio nĩ ngoro yaku wĩ wa ngoro ya Ngai marĩa wĩkano Ngai ũgakũrĩha kuma hau neutralism magathi mwena ũcio wĩ wa bata marĩa wĩkĩte marĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Ngai ndakarigana no hagoka ũmwe kamũra ndũ kwa mũkũrino nĩ gwĩtua makanjia ona nĩ ndonete ona kĩremba kĩu yani neutralism nĩyo ko iyo ile Facebook na YouTube neutralists message ĩrĩa yoka igũrũ nĩyo comments irũmagĩrĩra so you don't need to justify yourself to these people most are sick BPD message yo no mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na kĩhoto atĩ this is the man and I love this man mũkuo kana muoyo kana kũhana atĩa na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ kũngĩkorwo wakĩrumba wĩ mũhiku na gũkinye hĩndĩ mũthuri ũcio waku mũremanwo just go
Yes. Let it go. Yes. And even in my church, Yes. even in my ministry, Yes. even in my relationship, in Yes. my family, if time comes for you to leave, just leave. If time comes for me to leave, let me leave. Yes. Simple. Simple. Na doga asirithirio ni mundu. Atuwake rubada kumenyire 2019 hede ya COVID. Mwina musaimo. Yes. Na leo nige na mwina sweet master. Na last week nitakuoneta na muigai wa Njoroge. Tugatarĩrwo arume ni mundu. Kou dari ku hideo expired date roi. You found me in that relationship. Yes. Do you know the expired date? No athomire. Asha. No athomire condition ile box ine. Tona mifagire ya box ine hali iragwo this side up. Yes. Don't stock more than for high. Keep it cold out of the reach of children. Boxes show the imikakati nduma ignoraga. Kefokiti kiwanyorire na keno athomire kendikitwo atia. Iga fridge. After opening. Don't use after opening. Shake before use. No amenyire ucio watu ndete na korwa amenyire conditions iriku. Weno mundu anyonire nake na mutumi anyonire nake. Maybe area shake before use I ignored. Yes. I used before shaking I got problem. Yes. I stored more than 4 high. Iria riu rigithuka. Andone tonyire iria ria nyayo ni toy. Riga go thukuru na irathine cia ndoro. Moiganirira maingi ni urugari magathuka. Magatweka. Matweka tukariwa na boys na hau na mboro wa ndrokathi na muciri wa rike tukauga ni iria igagatu. Na ndo maciwa nyayo ikweta mukuriko ya ng'ombe. Yes. Nyayo kwa maziwa tamu kuliko ya ng'ombe. Believe me. Kaya kama ngorowe. Ni nyayo. Ugikiuga ni ria una maziwa ya nyayo. Ithu to ini niwe. Iria ria muthuri. Yes. Yes. Akoti ugo no to regitwo nyayo niki. Leke iria rio no with the owner. Let the blood be owned by the owner. Na ria cama kwĩrĩa ng'ombe. Let me tell you. Mũndũ wothe wagereire hau ũkĩũria Lizi na Wini Pastor Erin acio othe nĩmanyuĩte iria rĩu. Na Francis Waranet na Esther wa Dallas na Ceke na Rusa wa Ceke nĩmanyuĩ na Ben Githae. Kwanja Ben Githae nĩ kũnyua piũ nginya makaima kahana ũũ. Ũguo wonaga ũũ. Nĩ iria rĩa nyayo. And let me tell you. Yes. Tufagiti tu ni twari na instructions. Yes. Everything has expiry date. Yes. Gutiri mundu akiri kugucirithiria the past boxes that are used in your life. Amen. Or in your being. Oh yes. Pastor Charles Walker ndo priest studio ara twirire atiriri. Andu makiria nyama ni mari side plate yako ya mahindi. Ate no ngui matharau muno. Mahindi maya mukuiga ginyu mutikari ate moikia bini ni ri. Ate ngui ni cokaga gathi bini ni eko igindi riu igoka kurira haria muri. Kumuonia mutiri undu mwekire ikore kienda kuonia nginya ageni ni mukurite nyama uguo ni kukwira atiriri kwi mundu wi mathina maku na niwe hara wa maturacire no athi agire arehere andu iyo ni DOG. Yes. According to Pastor Charles Theory arametire DOG. Yes. Yo ni honorary. So it's a presidential honor. Yangui. Iyo mundu ngegeira giko kia kirumba kuria teire ndugu wari nacio kana kundu ndari urehe metha iguru kure ndaciarite iyo ni DOG. Honorary. HSC. HSC ni jara. Iyo ni honorary DOG. It's a degree by itself. It's a honorable rank. Tarudi da hujago ndo to mwe muto 25 years ago ukishoka kudera ndeto cia kafetere kundu ndaumite tende cia ndui kundu gwitagwo kifutu na guku ndakoraga Bishop Muthee na ndikuga nikie kaka sisi ni wazee sisemi nilikuta kifanya nini dokage na honorary no ya dikage nayo no tari uta imagine why do I have to go back there? Yes. Ona wani ari wa kirubeni ari kana gagikua sweet master mutumia kwa bera tukaga akuire na njira kiriga. Why if you are DCI why don't you investigate and prosecute him? Yes. Rather than judge on heresy. When you judge in heresy there is a miscarriage of justice. Wow. Justice is miscarriage. Yes. Kihoto na gikahunia kihoto kia mundu ucio. And that can be barring, not no makohigireri success. Amen. They are never people. Neutralist. I challenge you wherever you are. Umothe cenjia ngoro yaku. Yes. In symbiosis relationship. Yes. Tiga kuga nie ona wakora tukihitania tumenanite na mundu. Ate ndungiheana mawoni maku. No, heana mawoni maku na unjire we ni na mahitia. Igwa haha hatirathi kana we ndo cieri nie tuhitanite na mami. Oyo ndorokathi.
ndarakara ngĩcire mami iri ngũndirwo nake rĩu na thuri a mbũri Yes. ngĩmwĩtĩra mũthuri ta mũcu wa karanja tokora ndũrũkathi ũkaimbaga tĩru tu ũkandoga mano Yes. nĩ ũndũ ũrĩa wamakirie rĩ nĩ ndakua mũthuri kĩrĩa rĩrĩ na nyure nĩ ndagũra to kinya mũciĩ akĩngarũrũka harĩa twathire kwarĩ na mũkũrũ njĩrire ũndũ ũmwe twĩka mũtungatĩri ndũngĩcirithia nyũkwa ngĩkiuga Ngai na ngũkĩte nake wake why did I have to nĩ wake rĩu kĩgia ndũngĩikara haha rĩu mũcire na ndorokathi wanjĩkire ũndũ wa mbere nĩ ũtigane na maũndũ mau na kĩrĩa nyũkwendaga kũmenywo mwĩre na ndorokathi ndũkarakarie mwana ũyũ ũhoro ũcio nĩ wathira Mwana heo gĩtĩo tũrĩ ucio nĩ mũndũ mwenda ta mũcu wa karanja hihi nĩ ũmũĩ na wana Naivasha niĩ ndathiĩte nake tũtindĩke mũkũrũ ũndũ nginya ndendaga mũkũrũ etio ndoco okĩrĩa rĩtwa ũcio waru baketi igĩrĩ minji no mũthuri na nyuma nake Aikoro is just a man, a gentleman, Yes. a real man. And these are men we are lacking. Yes. Na nikiona andũ mahĩtania hanini ũthũkana nĩ hamuno Yeah. neutralist nĩ waingĩ Yes. ũrarĩa gwakwa mũthenya ũtukũ ũrarĩa kwa mũndũ na tũtaiguana ũgacogera ũkanjogera ũkamenithania na wakĩrumba ũtukũ ũgaciĩ kwa wakĩrumba ona twatinda na zebu the goat araria arauga ũrĩa arauga ana nginyĩra mbica cia mũkaguo hwainĩ ũyũ na andũ acio nginya nĩ maitaga rũta nĩ yani ngai ngoma hete glands nginya nene gwĩkanua nginya nĩaita bata nĩ kũnyota rĩ kinya gwaku rĩ aheane oro acitũrũre ena ũru mũingĩ mũno na nĩkĩo ngũkwĩra ndĩrenda kairĩtu gaka Stacy gaka gaku rĩ tondũ ndĩrona ciũria nyingĩ ndĩroragio haha nĩ andũ matarĩ ega rĩ ngũkwĩhoka ndũkanambe gũkonania kamera-inĩ tukahithia ũguo harĩ ũndũ tũngĩona mbia nona thikũ-inĩ tũtangathe mũthenya wa kũmuonania okuona nĩ 10 tuheane pay bill the viewings the site visit rĩrĩa karonwo igũkũ tũrakũra tũrarĩa na wetũ o mũndũ agakinya ithandũkũ o mũndũ tũtiũĩ nĩ rĩakĩ na kuria ndakaingĩra horo ũyũ tondũ naingĩrĩra horo ũcio mũno mankush mũno mankush ca ona bishop wa nderi nĩ matige kũrehe matikwamba kũmuona rĩu atĩ tuone Stacy aca ũhithe piũ tukaruta kĩndũ mweri 22 tuonega nyamũ kĩng'otore mũndũ kuonania tuona cia thigũkũ tũmonie nũ I approve that message ni mwana nĩ mũndũ takĩhũrwo kĩrĩa photo gĩkacibica karĩa kahũrwo ndangĩhũrwo nĩ size no hũrirwo full wothe nĩguo nginya gĩbandĩ gĩake nĩwe wothe nĩga short put no tũtingĩamba gũkonania now ngĩenda gũthiĩ ndirihĩte na ciugo ici emotionally andũ acio makoragwo me neutralist matikoragwo me sawa they are so emotional they can no akuonie kũkũiguĩra tha makĩria matha irio kwendaga nĩ kũmũrũka kũiguĩra tha nginya woneka ngũkua gĩkĩgiaga andũ acio nĩ neutralism ona wĩ thibitarĩ ũkomete aumaga agacoka akinya morgue-inĩ kauga Kai ndatue kuma ndaigua njokereria auma agacoka Kai niĩ ndaigua tũhoe o rĩngĩ na nĩ kũhoirwo rĩ Kai na nĩ njinga uma nayo ona ngĩgĩkuona maita 10 thibitarĩ o mũthenya rũcinĩ na hwainĩ showing emotion no arenda kuona ndeto cia kwaria ndatiga gĩthambio nderwo mũthĩ wiki ahũthĩrĩte diaper 8 ũmũthĩ tu ndagĩtarĩ ona nderwo nyambe njehere tondũ tũrĩ hau rĩ o ũguo tondũ arakĩrĩa na mĩbira rĩ eteithia rĩu twerwo twambe tume no nĩ ngũcoka ngĩkore kana nĩ athambirio daimono icio and the way they conduct themselves they are betrayers they are true betrayers they eat both sides ni wale metagwo ni mheshimiwa Raila ni nduma kweli kuna pande mbele ndibera kuna nyuma kuna pande zote mbele nyuma kuna mdomo ni washati nduma kweli akana mdomo mbele mdomo ingine nyuma ni nduma kweli orokoro na sio kanitha wana kuna kweli nakwambia ni papa yetu akiskofu mkuu sio kana mageta mundu ngefafa batire ya ithe no hasa amukara kiria sakramenti araini ne afatha murira muthenya ngo kamuna ratongoria ACK ya Kariobagi keikare to kamukora India independent imagine akawangware na guothe ni baba othe
aria na munu wa mbere na wana thutha neutralists na nĩ mahũrithanagia andũ mũno. They can make family breakdown na nĩ marwondaga family nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ nyaciega na nĩ mathũkagia mohiki. Ũbangĩte ũhiki wĩharĩrie ũkenete kagwĩta mwarĩ itũ ũtukũ nĩ ngoretwo ngĩhoera ũhiki waku mũno ona itekwaria ndaragia ona sorry ndiahotire gũka pre-wedding ona otho ndiahotire gũka gũtirĩ kũndũ mahotaga no ndakĩrũmĩrĩire mĩtandao ona kanitha ndikoretwo ngĩũka no ndĩona inyuĩ no na ndĩra maugaga ndigoka no ndĩna inyuĩ na roho-inĩ ndiahotire gũka Sunday no roho wakwa twarĩre inyuĩ thĩinĩ wa roho gĩthomo kĩu gĩtiarĩ kĩa maroho kĩarĩ kĩa individuals nĩ andũ na ndũkanjĩre you are my member but you don't attend gũthikagĩrĩria ũguo ndio nyũmba no roho wakwa koragwo hamwe roho-inĩ rĩrĩa tũgeta na fellowship ya maroho ona ni ndigathi ngatũma wakwa tondũ nani no ndire roho ũngĩ fellowship I have a spirit niki kiratũma wedding ndiokire pre-wedding no roho pre-wedding yarĩ ya mbia na andũ ti roho coka mpesa tũma mbia ararĩ mahoya-inĩ what praying for arona atĩa na rĩu tondũ nĩ ngoretwo ngĩta Ngai ndĩronio mũndũ ũcio ũrakũhikia ndĩrona iguku ndĩrageria kũria roho iguku nĩkĩ nĩrĩo rĩu ndĩrageria kũrora ona ndĩci nĩ ngahũra mageca Tuesday ndĩmorie ũngĩrota na iguku rĩ atakorota na ndundu mutumia tohoya nake tene ndirũ nditonete ni tohoya nake na mami mutumia my brother tũrĩana na tũrahoera gwitũ o thaa mũgwanja ciahanda mũthenya wa Wednesday na nĩ ndarĩ mũhunjia cia mũthenya na nĩ ndarĩ pastor wao mami na mutumia ũcio no arĩ wa maroho kuonio kuonio mũthenya mũndokire fellowship ngĩthirwo wĩna bunda tũgĩtũngana ngĩmũra kĩndũ no kamahoya njĩra ndĩthambire ndauma njuke o rĩmwe ndona rũheni rwahiũka ndona njĩra barabara nũngarũ ndacoka ndona ciihũ inya igĩrĩ mwena ũyũ na igĩrĩ mwena ũyũ ciacoka ciakĩra bara igĩrĩ ciarũgama igĩrĩ ciathi mwena ngĩtaũkĩrwo ciihũ inya nĩ niĩ na mami nake na mutumia brother to twakĩrĩ wana inyuĩ ciihũ ici ciatũngana nĩ niĩ nake icio citaroneka nĩ mami na mutumia brother yai the top mũndũ mothe makuga amen nĩ ũgũthikinya mahoya wale mũndũ agũikĩria guoko haha tene ngoma araruta you are my woman don't allow that things and I tell the ladies too ono kĩhutio tene ngoma irarutwo gwĩkũ tutagĩrwo kũhunjio nginya nĩ mũnabii ũcio ũgagĩikũrũkia guoko ikũrũkia nginya igĩikũrũka nginya rĩu guoko gũkirie kũhĩtũka haria nginya irio cia mwana irĩ ndũngĩmwereheria guoko mũndũ gũtirĩ ngoma ĩngĩkorwo ĩrie kari ũkĩndũ othe nginya wahuti hawa amen waikĩrio guoko thutha amen wahũrũrũ rĩmĩkanua amen atĩ wĩ neutral tondũ ndikwenda kũmũhĩnga no menya nĩ njiguire njĩra ĩyo yagera ti njega no nĩ ndiũ ũrĩa nyũmbĩtwo hana tata njoki ndingĩhota gũthũire kũhat guo tata ndiũĩ ngorono yakwa ndĩmĩka atĩa nĩũrĩ njega o harĩa ũrĩenda nginya gũikarĩrwo ona mũndũ agũikarĩra niĩ no anjikarĩra niĩ tamenya tigane andũ monire tarĩ issue niĩ ndiuma kũu no sweet master have some ground Yes. and this is what I'm known for Yes. if you are not for me and thomera kĩrĩa thomera Luke chapter what 11 Luke chapter 11 Wow. Say, you know what where did tidage kule you know what I want Yes, Luke. Ubana tumefanya kazi naye miaka mingi najua hiyo ni kusema nini Luka 11 muhari wa 23 Yes. mundu uria utari thiritũ na niĩ nĩ thũ yakwa Period. simple if you are not for me Yes. onongera Biblia githũngũre wega mũno if you are not for me you are my enemy. simple gũtirĩ kĩndũ ta neutral Atĩ niĩ ndimenyaga aca either yes or no mũndũ ũrĩa ũtarĩ thiritũ nani ti wakwa nĩ Nĩ thũ thũ. yakwa nĩ thũ yakwa ona irĩ tu hau nĩ mekũbatara mamenye mũno Luke Stacy. 11 yes chapter 23. verse 23 verse 20 Luke 11:23 yes kama huko kwangu if you're not for me you're my enemy kodå rå må priesthood wä må kå rino Yes. kodå må kå rino wä wa idi you cannot stagger ndå ngä hota gå korwo wä må ka wene na ndå kagwo bnb
Akai Airbnb. And you are where wow. Sincerely. And even how do you even accommodate to those things? Ito automatic be to domwe. What the head should then instance so curious ya igene say iti magodo mo 50 by 100. We say 10 by 20. Ugo tate ko baini. Ogo ya kakinya riparian. Yes. Hey. How? This is my stand. Yes. The only good na na hodi. Na only wonyedaga no odiedaga. You like it or not? Yes, na hare hakinya ni gukwira wega muno. Na kuri andu gimafataraga gukumwo matwiki andu ndari na ndereba wetagwo Stano ndamubuteire bara. Tuthii tuguna ngari akindakaria to ni atagirira ngome ndakoma ngari ikathi 170 180 haria ndiyukira ngaigua tari ndege ndiona mwana tu nekunjuruka 180 na ni Range Rover ngaigua kundu kuna 180 kanyamu karathi kuhutia kama urenda kunjuruka mundu agacoka thi ni ngari yakwa nditengeraga ungiona ngari yakwa tengerete tinde nayo igana ri senator senator ndagitora ngari yakwa no ngari yakwa tu ladies no apereke sake atora cia Topaz na ciake ngari yakwa na mwana mundu kana hau no ndoroka no woman in my car they are ti ladies gents only Sana ndakujuraga ndona ni akujuraga ri ngimufuta na ari na kabagi ni ndika handa ndamufuteire ri aumire kihingura buti yake kabagi gake and I didn't care yes agithie tondu ni twakinya hau ni twakinya Inui ugu watumire mwana kiocio acenjie mind yake na meciririe umuthe ngari cio wow ithato na bila kije ndina kairetu ahurire thimu ndina kairetu ndenda ko kauda thimire ni njui ni muiritu renda ko ikihikia ndonira kakari gatune aya ati ne gaka ndiragurire to ikaikarite kange every wow no ndamuigeire bara because some things will open your minds will come to that ugi hakiri na gwe kundu ngikira comfort zone yukige no ndore makigagira kwena igwe getagwa babayu yes andikitwo hando ri muthigari miaka 35 ni mujeci miaka igana ni mumemerekie miaka igana ria twe ni ndereba na ngira kamuno finally ukagirio ginya utorithia ngari cia thukuru ito ndwari ndereba wa jeshi ukiuma nduru ndweciririe neutral ukiuma kwa jeshi ugicoka gicagi ukiandikwo kuri manaiti ngari hau ukifutwo ukiandikwo ngari ya thukuru riu ginya nderu ndurona matereba meho athuri akuru makona mbuyo guo kana katari mundu rumite thungura igacuho urumite thungura wetagwa babayo na matigwa narua atakiwa odi ona ginya ciana cia thukuru metaga babu aruto babu tarumite thungura ya waiti Deni tulizi ndenda kuhitia ona ndari ndige wira kunyaji wakwa ngiona ta ngumuhitiria why finally wauma wira wa thukuru wono ndungitwarithia ngari wandika kwa washimani thukuru iyo finally urakagirwo hau mafuku makiyu na maratathi ma revision kaigua awa muthuri umwe wa miaka 90 ni oragitwa arari murangeri thukuru-ini wa Karimeno tukeri na video mwe nocio nekiriza orocio mukonde we ni kwari ari wa tulikuta kama ari ndungu akisu na muko akwira ko athuri ari kana kumari uriri makina iria twana twa mwari ikitu ni kujipanga my friend ikitu my friend ni kujipanga neutral yes those people tumetaga thini wa psychology hedo tumetaga nabe and pambe nambe and pambe they are nambe and pambe yes they are just evil roaders they rode themselves and others with nothing they don't benefit themselves ndaregunaga ndakaumukana urigo mundu uyu uri akaumira ri ona ngikendeka muiritu wa wira wa roho cio akuiye kiratu kimwe tumotho ciothe ore ndathi gwikira kiu na ni kikabangeire PM igiri kimwe ni mundu muru na ni athie ukakorwo na iratu 20 no ni kimwe uyu ri mundu ucio nginya ngaica ngari cia kori
akihaica jaja nigetha thia cukire hare miharate eguthi yako aicire niki kigwa kuite evil orders they just load no principles they are nambe and bumpy nambe and pambe Yes. nambe and pambe Pambe. yeah ni andu matari uria mahana matire mbere na thutha na umuthi ni neo urge anybody be what you are Amen. akwa mukenu let it be known Yes. akwa murakaru deal Oh, yes. yes akoro nduneka wega riu ningenaga haha riu mukira station kanyamuka kariga gakora tiga koro ndiga na kinya Oh, yes. that's good na kinu kigatumire Queen Jane yature what she was a staff Oh, yes. you know she was a disciplinarian I lived with her for years I Yes. lived in her house Yes. she made part of my discipline kuria ukiaragia you could not do it when Queen Jane is there they were getting moko igeshana and let me tell you very many people get it moko ine mao ne maduire just to have discipline Yes. and I am never neutral Yes. I have my ground I am also never neutral. nikio ni wonaga kigia wa Esther am I like can my never. father can never I cannot fathom. na nie ndirike kimumu tututhiaga I'm not dire gombo ya odumuna Acha. atirua aini adasi moka hado ate kanitha matinaga we niwe woni waku bishop thank you moka kwa nyorosha ido na semanga mundu itakitikiria no murogi wakirumba woka geithania Yes. geithania Yesu akumio Yesu Kristo mwathani roho Tumukumia Yesu Kristo. na nikio gioka nginya priest mu yakwa iria kurino iriki kiria kiuru no undu wothe ongirakaria Ngai Yes. only no interaction it must be then was symbiosis relationship and interaction living together we must have mutualism Yes. no expectation Yes. no entitlement Yes. we my brother tuciaritwo nawe Tiga. kira ndina kio tigiaku Oh, yes. niguo Eh. na kiria njethete tigia thoguo Aca. indo cia baba na mukuru tugayane no thithino yakwa Nĩ yakwa na ciana ciakwa. aya metagirira mundu akue maingate mukana ciana ni neutralism Yes. na korwo gwetereire mathiko mutumia inukanagia na cakaya na cakaithia muthenya ucio ni magayana indo ciaku na andu acio maturaga guku mbere makoragwo muoyo mathaithaga Ngai ukona uru okue and even though if you don't die they can kill you easily no hitmen for hire ni neutralists Yes. aya mari hagothio murage matire mwena mari na no makurage na macoka mathi morage uri kumatumite tondu we neutral Oyaga na muici na muthigari. yes actually ndio gwatira munene muno tukoragwo naguo ati wina bunduki ya bururi no wane kaiyie no cokerio acio ni andu oru no korwo kimenya if you are neutral no uragwo ni we mwena uyu no uyu we border-ini uri kuheaga wira no akurage uri kurutagira no akurage no nyitwo ni thirikari no nyitwo ni ayangi be very careful even when advocating don't be neutral like otaragwo odd one out let it be andu matuire gukuna ni mathire nothing should make you bend you are right kana kihoto giaku we had Jomo Kenyatta ndari kuo JM Kariuki Bayo Gama Pinto Jojo JM ona Kimathi David mundu wetagwo this guy wa mujaruo muthomu muno mapambano na geige andu aingi metiri-ini nginya mandikizera madimba na nginya etagwo Winnie mandikizera madimba nginya madimba we mwenyewe koja madimba ni njuhera thikitwo ni handu hetagwo Kunu wauma South Africa ri wauma Johannesburg waika ikurukana hau gutonyera hatura getagwo Kunu na akoragwo Kunu madimba we mwenyewe Mandela na hindi akagira bathi ciake ciothe ciakagero California despite the name the given names the nicknames the strides the push the moves finally nigukua gakua the time you are living just be right or wrong be left or left no ndugakorwo ti we ni no menya ni no horo cio ni ngukirwo uguo ona abunge aria oigwaga ati ndanaikia kura tekirite uguo neutral ati guikirio kura 200 ithatu cia thuka neri madecide uguo niki kiu ni go decide uguo hende twari na kiama tukiuga kiama giki giture kana githire gituika guikio kura mundu makiuga ni giatura ngokorwo ho na giathira ni giathira iyo ni ngoma ona ona tita iyo ni makiria ma ngoma ona shaitani makiri maundu mangituma shaitani uge Ngai amake atutumenyaga we you don't make any decision utiru ndumenyaga no riku
na ndukionania marakara ohana digiri ya Njagi twathomaga tene mabuku metagwo TKK Gikuyu he kabuku karagi horo wa digiri ya Njagi ahetwo ni mama we ati ndionanagia minoga ni nogu no ndirenda kuonania ekwire hau ekwe. So what do you want to show? What do you want to prove with digiri yo? If you are oppressed, let it show. Ako kira tuni kira kuria ruta akoro mugonera ko hinya ruta tiga ko ko prove muige kana ado I am this good. That good for what? Wabere wagere nduri ndungikwo tondu gutiri mundu ukauga ati no gwakiru bagirite mwiri kana go Stacy he ituri hagira mai abutwo gaka niko tukuri umuthi ni kanora gutiri ona kuingara gukinya ya kibururi nginya thaa ici korane na thina wa irio andu no guthiko marathikago gutiri miriri yekirwe twaro Soweto tutarehe tumia thate na hau atunguta mario ni ciana gutiri tena tumia ta 20 hau twa mburumburu we maheo ciana cio cakayore gutiri ni tiri ucoke tiri tire kundu kungiuga twarwo oke no tiri nacio renda gwitwira mwega ri they will just be somewhere happy after that. Ni de doreta kinya mathiko ngamaka na nikio ni I'll never be neutral. Reke ngwire kaundu kamwe nona ni akorwo tutiaragia nawe nyitirira hau agikorwo tutiri ndugu nawe tutiaragia nawe ndire na kihoto gya go contribute ndeto-ini ciakwa oh yes ona mathiko maku oh yes yeah. And this is me ni agikorwo tutiri tweka undu nawe ona ni nguiguaga mitambo-ini tondu gukira memere kiingi ni ndire handu ndirabatarite gwikirwo WhatsApp group we don't know each other yes. We have never eaten or tutiri tweka nawe kikira tumajuke gucaina mathiko-ini maku tugerethanite tene otherwise we were never meant to be. Yes. Why should we now meet when you cannot see me? Yes. It should need the hypocrisy ya neutralism. Mundu gutwa mweni ni PA wakwa na njira ate we ni silent listener. You menye tuliona thina mundu tocio my personal assistant in my office even right now na njira I'm a silent listener. So rari uno na mathina mani ngaine gutithie tuthituinite ciugo cia muciria ngokwira ni uyu marigiririo matheri neutralists ni monaga thina muno tondu matikorogo gwa kugwa matiri mundu ngimatetera tona kiugaga rira ndakunindaga kwaugire kwenda gukira uguo rona ni ndakira be talking. Even your mother, even your father mwere fafa hatirathi wega di kwenda akorwo ni aria mena tungatiri tungata ikioneki kiu kengere mathie kungi if your time comes for you to leave just leave igekinya time yaku yakwa gukorwo ndi maisha-ini maku let me go. Undu uria murito haha ni atumia aburi aya hiku tondu marigiririo matheri nio marikagia na cethi thurisho neutralist itakorwo mwena iri thutha kuroga rogio ni tuiritu na Stacy na guku ahara akinya miaka ya 60s nyaja co host all manner of diseases mirimu yothe ya ng'ombe ya menyama ya dutu ya mburi ya bebe mirimu ira rogwo ni ngano ndio nero mundu ucio cokaga na mucii uguo ni hare andu matatu mauga riu ni tuinukie cethi thutha wa ngari njeru kuhurithio mitaro na marima na overlapping cethi icokagio kwa mwene ikaigirirwo mahiga neguo ohoro cio no wathira riu ni komage nguku na guthakirwo ni twana twa neighbor no rire yari njaga ya rugaro gwakio ni andu angi hano nyire kwira thuri make a decision tiga kurithiria nja akorwo ni mwenda muinukie akorwo ngeинukika ikira no otherwise cethi gakururirio mama na ndio kindu kingi kaiga hau tiga matumbi na waru cirutagire nguha cethi iguru iyo kuma hau tiri coke tiri uria wa Kenya nituonete maundu na wa Kenya maria tuonete kuma mundoro guikuruka nginya ndarugu gutiri undu tutonete wa Kenya cethi keinukio na ni kuinuka make a decision sweet master be married marry her or let her go exit in somebody's life that you are neutral tidimenyaga ni ukugia kana didecidete ni ndikwira tondu ni nduka turagurwo you need an architect ashore ora kana gauge kuma if you are not getting tell somebody ni no gitura nawe na ona ngine makorogo moini ekire mesitene ona nyungo ya mwana yo nyene ndari athijitwo tene kana ekire tene undu kana ni arutire ihuri kiuma agithukia na ni agwika hiki kanitha-ini nero twa magindo na aria thakamendi giathi kia muthenya ucio thakamendi hiki mutheru kuma hau wewe hurithanie hau ihurithanie biu urikaraga nginya Tambape kwi set ogwo ati ni penalty shootout ukaigwa ukisema
Mwende nginya kaga. Ukona referee ka. VAR, video assistant referee. Ora bia ora Hatiri. Hakuna shot mid. Goal kick. Okay, kona VAR. Gotire. Miaka gathinekana. Mundu endaga kwa sister yake. Wetagwo Aniko. Wegwa sister yaku giteini. Ukihea murume story na kumutaurira ngatheti. Magatheti rucini ore mekugaga. Tuinuke. Ze, thoma kiugo kiu gĩa gũtiga andũ aya. Kũgũrũrio nĩ ithatu mũhari wa 15. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho. Kaba ũgĩe heho. Kana ũgĩe mwaki. Kana ũgĩe mwaki. Thiĩthiũ 16. No tondũ ũkĩrĩ mũraru. Ũkĩrĩ mũraru ndũĩkaine. Kaga kũhiũha. Ndũhiũhaga. No kaga kũhora rĩ. Ndũhoraga. Ngũgũtua thĩ. You are not in relationship, you are not in love. You are lukewarm. Nduri undu rateithia mundu. Ona ku hikite we thina wa muthuri ucio. Anjirie thina wa ingira ku. Ku hikite muthuri ucio kuma ingira maicaini maku no thina wa birie. Let that person go. At the discussion. Tema chini. Weka hiyo relationship chini. Wacha hiyo mushirika ende. Ucio rakogia kanitha. No ucio raguthumbura. Wacha ende. If time comes for that person to go, just go. Toka gutunga na thoko. Ne toka tunga ma stage. Yes. Hano toka tunga na handu hamwe. Gogo tu aume kanua gakwa. Wow. Parting words. Be warm or cold. Don't be neutral. Hot or be hot or cold. Neutralism is like a poison. Wow. Watch that. God bless you. Amen. Amen.